Na kĩmanjĩka gĩake gĩa ciringi 300,000. Weekend yake ĩkorwo ĩkĩrĩ chonjo. Peter Kamau, namba yake ĩrigĩtie na 473. Kamau. Halo. Kwerwo atĩa? Kwa biũ. Watũga mwena ũrĩkũ? Aka sukari. Yeah? Kahawa sukari. Kahawa sukari, nĩ atĩa wĩkaga kũu? Gia matunda. Oo, ũgĩraga kũ? Ah, Gĩthũrai. Ah, okay. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ũhoro wĩgiĩ Jaza nĩ ũwũiguĩte? Ĩĩ. Nĩ ũgeretie mũnyaka ũmũthĩ? Ĩĩ, ngeririe kĩroko. Ĩĩ, ndigakene mũndũ ũtageretie. Ciringi 300,000 nĩ ciaku ũmũthĩ. Kai, nĩ ndehotanĩra? Ũmũthĩ nĩwe mũhotani witũ. Kai, no kũgeria kũgeragia o ũguo na ndauma. Kĩrathimo. Kai, kĩrathimo mũno mũno. Thank you, nawe tũgeithanĩrie kũu kahũa. Ĩni. Thank you sana. Aya, thank you. Ũcio wĩtagwo Kamau kuma Cukari Kahũa. Nĩ tũcokererie nĩgetha tũtirie nũ ndatunya mwaro. Nĩ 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 Ngwenda gũcoka hau harĩ anacoka tondũ nĩho ngwenda gwĩka Elibert. Hĩndĩ ĩrĩa ndakuonia circular ĩno ya 2020 2013. 2013. Ndakwĩra atĩrĩ, kĩrĩa gĩkagwo job evaluation nĩ wĩra wa mũndũ institution ya assembly ya Naikuru ĩkarorwo ĩ yothe assembly ĩkarorwo wĩra wayo. Ũgathiĩ mbunge ũkarora wĩra wayo, mũndũ ũyũ arũgamĩrĩire kĩ, ũgeka atĩa. Na nĩkĩo ũraigua tũkiuga atĩrĩ, tondũ na tũngiuga atĩ gĩthomo na kĩrĩ mũmbunge kũrĩa ũtarahota kwaria no ararĩhwo 700,000, 700,000, no gwakinya rĩ ũrarora MCA. Rĩu tũgakiuga atĩrĩrĩ, institution ya assembly nĩyo ĩkagwo job evaluation. Evaluation. Weka job evaluation ya institution ĩyo rĩ, nĩ ĩkũhĩtũkia bill, nĩ ĩkũhota gwĩka petition, nĩ ĩkũhota gwĩkĩra motion, nĩ ĩkũhota maũndũ mau wona wamarora rĩ, nĩmo meheagwo kĩ mbia. Koguo rĩ, we are looking at the institution. Number 2 rĩ, Tũgĩthiĩ namba 2 rĩ, hena kĩndũ tũkwarĩtie nakĩo kĩretwo CAF, eh? Na Nĩyo ndĩ. CAF aya nĩo mathiaga nĩo mathiaga kũmũtetera. Kana tiguo? Aya aya nĩo mathiaga mũno gũtwara mateta manyu ma MCAs, nĩo mũkorwo mũthurĩte mamũrũgamĩrĩre. Na ndaigua Mheshimiwa Ikonyo auga atĩrĩrĩ, atĩ anga merũgamĩrĩre, kaĩ makoragwo mohetwo, kaĩ makoragwo mohetwo nĩ mũndũ? Reke ngwĩre, andũ arĩa matũrĩrĩire ta njũgũ karanga ĩ mũhuko. Ũguo gatũrĩ, ũguo gatũrĩa thau thau nĩ mũndũ nĩ nyamũ ĩno rĩu tũreta CAF. CAF katiba yayo nĩwe ĩno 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 nĩ ĩno. Nĩ tũrathire mũcemanio ũrĩa ũronire twathiĩ harĩa wa MCA ciothe rĩ, tũraigire atĩrĩrĩ, CAF twamĩthi kana twekĩra mahiga na tũtingĩenda ĩriũke. One, nyamũ ĩno ũraigua Gũtikwenda ĩtagwo CAF. gũteterwo. Ah, ĩno akĩrĩ hiti ĩrĩaga ĩrĩ ndũngĩnengera hiti ũtware mĩrĩ ĩtware mbũri rũri atĩ ĩkũinũkĩrie kori, tondũ ĩkwamba kũrĩa kori kau no gakorirwo ge konju. Rĩu rĩ, ũrĩa gwĩkĩte rĩ, CAF yokire nĩ ya speakers ĩno na yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩhana council of governors, tondũ CAF yoka rĩ, ĩkĩanjia rĩ, yekĩrire ma speakers. Rĩu ĩno nĩkĩo ũrona mũcara wao rĩ wĩ igũrũ, makahũthĩra andũ aya aingĩ, andũ ngiri 2000 marahũthĩrwo nĩ andũ 47. Andũ aya 47 makĩongerera mũcara wa MC ũgĩka atĩ ũgĩthiĩ thĩ. Tũkaiga atĩrĩrĩ, mwarimũ rĩ, awakiricagwo nĩ mwarimũ kĩama-inĩ kĩao gĩa kupeti kana gĩa nati. Ndagĩtarĩ wa magego rĩ, ndawakiricaga ndagĩtarĩ wa nda. Nĩkĩo iguaga kwĩna dentist, kwĩna ngoro, cardiologist, gũtirĩ ũngĩ wakiri, tondũ mũndũ ũrĩa ndagĩtarĩ ũrĩa nĩwe wĩ thĩna wa igego. Rĩu tũgakiuga atĩrĩ, ithuĩ na ithuĩ rĩ, tũraiga atĩrĩ, tũkũgĩa na itũ ya MCAs, tondũ ĩno rĩ nĩ ĩremetwo gũtuĩka atĩa gũtũte. Tũrarĩ na issue ya car reimbursement. Car reimbursement, andũ aya metagwo CAF rĩ, nĩ speakers, matiraheagwo mbia icio 2.2. Rĩu koguo rĩ, mararemwo nĩ gũtũtetera. CAF ĩyo ĩraremwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũtũtetera, tondũ tũrekaga atĩrĩrĩ, tũkĩrwo nĩ twaheo 2.2 million ũgũre ngari. Werwo nĩ waheo 2.2 rĩ, ũthiĩ ũcarie mbia we ũgũre ngari. Warehe ngari, nĩkĩo ĩretwo reimbursement, ũcokerio mbia irĩkũ? Na rĩu ndagĩka irĩ ti MCs ingĩ mahotete gwĩka ũguo, tondũ ũgũthiĩ ũkombe wathiĩ wagũra ngari kũu rĩ, o ũrĩa nyamũ ĩno ĩheagwo ambunge. Wagũra rĩ, woka warehe maratathi, ũkerwo ũrehe logbook na ũkerwo ũrehe agreement. Handũ ha ũcokerie, ũgacokeria handũ ũcokerie 2.2 iria ũrahũthĩrire rĩ, na nĩ ũrerirwo nginya ngari ĩrĩa ĩkũgũra ya 18 cc capacity rĩ, ũkoka ũgacoka ũkarutwo 650. Na noguo ningĩ hĩndĩ ya BBI twekirwo, tũkĩheo nĩ twathiĩ harĩa twarega BBI. Hĩndĩ ĩrĩa twaregete BBI, gĩkonya nĩ ikonya nĩ gũkwĩra rĩ, twarega rĩ, Uhuru okire agĩtwĩra atĩrĩrĩ, andũ aitũ, nganyamũ ĩno mũtũraga mugaga nĩ ndeka atĩa, twanengerwo ũguo rĩ, twacokire tũgĩkũrwo ngiri magana matandatũ. Matandatũ mbia icio rĩu no rĩu itina thĩna, tondũ wakomba nĩgetha ũgũre ngari, ũgacoka ũgeka atĩ andũ aya twandĩka marũa nĩgetha KRA ĩke atĩrĩ, marũa mau rĩ, mararega gwĩka atĩa? Gũtwa twaiga gũthiĩ igoti-inĩ mararega. Rĩu tũraigire atĩrĩrĩ, parliament ĩkoragwo na Parliamentary Service Commission. Judiciary ĩkoragwo na Judicial Service Commission. Commission. Aruti a wĩra makoragwo na Public Service Commission. Mũndũ ũyũ wĩtagwo MC either atwarwo tondũ nĩ mũmbunge, atwarwo ateterwo nĩ Parliamentary Service Commission tondũ ĩno nĩ mbunge, nĩ kũ devolve twa devolve. Okorwo ti ũguo rĩ, arĩnjĩstĩrwo kĩama gĩake kĩa ma MCA ciothe. No ũhoro ũyũ wa kũhũthĩrwo kĩrĩa tũtikwenda. Koguo ithuĩ kĩrĩa tũraiga tũraiga atĩrĩrĩ, MCA nĩ atige kuoerwo. By the way, Konya nĩ egũkwĩre haha, ũyũ ndarĩ na pension, arutĩte tamu igĩrĩ, ndarĩ pension. Waruta wĩra ũmenye mũruti wa wĩra aruta thirikari, mũmbunge aruta tamu igĩrĩ akorwo na pe Pension. MC ndarĩ. Oho. Ka MC twakĩũria atĩrĩrĩ, kura twathurire ithathatũ maina. Kura rĩ twathurire rais, ĩtoĩ wathurire Wanjikũ, tũgĩũka tũgĩthura senator, tũgĩthura governor, tũgĩthura mũmbunge. Warora indo icio ciothe rĩ, governor rĩ ndakĩrĩ na mbia cia executive. Botiga ndĩki hau, governor ena mbia cia Rĩkia, executive. rĩkia. Number 2, senator rĩ nĩwona nĩ maheo Senate Oversight Fund. No mũmbunge rĩ ena mbia maita matandatũ, ena mbia cia CDF, ena mbia cia basari, ena mbia cia nĩwe ũrarora barabara kura, nĩwe ũrarora kĩra, nĩwe ũrarora thitima. Ũyũ MCA ũyũ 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 rĩ na athurirwo nĩ Wanjikũ ũrĩa rĩ, tũgakĩũria atĩrĩ, kura ĩno yathurire MCA rĩ, okorwo yarĩ na mĩnyũ ĩheo ndawa cia deworming. Ikonya tũgwĩka atĩa tũkĩrĩkĩrĩra ndagĩka 3 na ndeto ĩno ya MCAs ngwĩciria na he mũndũ ũngĩũria atĩrĩrĩ, Ikonya fairly, kaĩ ka MCA matamenyaga mũcara wao makĩingĩra? Makĩmenyaga mĩeri 3, wiki 3. Oho, aya. It is an illegal order. Ĩno ũguo circular ĩno rĩ, it is illegal. Aya. Wekire ũguo haha campaign ihiũhĩire ĩ nĩho maũndũ maya marekwo koguo Na thiri. Mũndũ aconcentrate na ũrĩa kũrathiĩ na kĩ na kĩ na kĩ. Kĩhonia nĩ kĩ nĩgetha tũinĩkĩrĩrie? Tondũ anakorwo wĩ MCA. Kũringana ngwĩciria nĩguo tũiga atĩrĩrĩ, reke magĩe na rĩrĩ na Assembly Service Commission ĩkũhota kũgĩka atĩrĩrĩ, kũ entail MCAs makorwo marahota gũcira cira wao me MCAs mategũthiĩrwo cira wao nĩ andũ angĩ. Rĩu mũthiĩrwo rũgo no ũrĩa No rĩrwo. ũrĩa rĩrwo. Rĩu koguo mathiĩragĩrwo rũgo nĩ andũ o mathire magĩthura a metagwo speakers. Rĩu koguo the best thing nĩ o enyewe mahote gwĩka atĩa, kũ deliberate na kwandĩkĩra cira wao. No ngwendaga kũ digress hanini tũkĩrĩkia, na ngwendaga kũ digress on national issues tondũ we are also national leaders, na njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũtarĩria andũ ũndũ makaũmenya, tondũ hingo ĩrĩa andũ maigua maũndũ ta rĩu ndeto ciĩgiĩ bũrũri ĩ, andũ nĩ mahotaga gũtaũkwo nĩ ũndũ. And I want to challenge the national government. Niĩ nĩ supportaga thirikari ĩno ĩkuo ya William Samoei Ruto, but most of the concepts maroka nacio, and especially ciĩgiĩ taxation ĩ, itirĩ iratarĩrio andũ magacimenya. For example, ta rĩu nyamũ ĩno ya housing ĩ, nyamũ ya housing ũngĩmĩthiĩ deep na ũmĩthikĩrĩrie wega ĩ, nĩ nyamũ very good, but andũ aitũ mena ciũria nyingĩ. In fact, ciũria iria maroria nĩ atĩrĩrĩ, haya, nĩ wakĩnjĩra nĩ ũkũnenga 3% haha atĩ nĩgetha contribute towards nyũmba ĩ, niĩ ndĩna nyũmba. Haya, ũngĩgakĩũria atĩrĩrĩ, niĩ kũrĩa njikaraga ngomborete ĩ, tũtiakĩte na mwene, na koguo nda ndamũrĩha rent ĩ, niĩ tũtikarĩkanĩire nĩ gatuĩka yakwa ĩno to tangĩamba wake ĩ, rĩu ngĩinjĩra ĩ, rent ĩno ĩ, rĩu wambie gũkĩoya ĩ, ũkĩnjĩra matira understand ũrĩa tũraiga. So president arĩria harĩa igũrũ mũno aiga atĩ no nginya mbeca ici irutwo ĩ, kana tax ĩno neno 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 nĩ ĩbatiĩ kũrĩhwo ĩ. Nĩ tũrabatara andũ, national government, you up your game in terms of gũkorwo na andũ na mũtake advantage ya media, atĩ mũndũ agoka akabreakĩra andũ haha na Gĩkũyũ tũraiga atĩrĩrĩ, ũna nona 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 nona, tondũ andũ aitũ maga gũtaũkwo no mbara. Sure. Nĩ twanyitana rĩu. Koguo tondũ ũndũ no ũkorwo wĩ mwega na ũhoro wa magoti nĩ ũhoro very, very sensitive, tondũ finance bill nĩ ĩroka ĩ, nĩgetha twĩrwo atĩrĩrĩ, haya, haha hongererwo ĩ, tũranyihia haha, nĩgetha rĩrĩ atĩ ũkũmenye ona worĩrwo haha ĩ, ũronera kĩ. Mwena ũkerwo ũcio. atĩ rĩu betũrũ ĩ ĩkuongererwo, gas nayo nĩ yazirorĩtwo. You information ĩyo nĩ ĩkinyĩre andũ, tondũ ũhoro ũcio ndũrakinyĩra andũ, na nĩkĩo andũ marakarĩte ũguo. Haya. Nĩ ndeto tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ magoti nĩ tondũ nĩ very sensitive. Na ũhoro wa nyũmba no nyende ũrĩhe kahinda njũke ndarĩrie ũhoro ũcio wega. Tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mbeca icio nĩ ngũgwĩta, tondũ nginya andũ aya matigũkĩrengwo mortgage na rĩngĩ na mena mathĩna e negative. Na tũke twarie ũhoro wa Ingĩkũhe ndagĩka second 30 kũrĩ ũndũ ũngiuga? Ĩ, rĩu no njuge ũndũ wa mbere rĩ, nyambe njuge wa mbere nĩ thengiũ nĩ gũtwĩta haha, tondũ reke ngwĩre, mũndũ wĩna thĩna atangĩtwerethera nake na MCA rĩ, tondũ nĩwe atetagĩra andũ, ndarĩ na mũteteri, rĩu no eteteire. Nĩkĩo tũraigire atĩrĩrĩ, tũke nĩgetha tũhote kweretha thĩna witũ. Namba tu njokerie ni andũ a Naivasha ngatho, mostly andũ a Naivasha East, Tondũ tiga nĩo tũtingĩrĩ haha, na gũtirĩ revolution ĩtakoragwo na mũndũ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtiakĩrĩ na matiba na agĩũka ĩno ya kuga no nginya one ward fund yũke, no nginya assembly ituĩke autonomous, na no nginya andũ matige gũconoka. Tondũ rĩu rĩ, twĩragwo mficha uchi hazai. No nginya twĩke atĩ rĩu koguo ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩtara gwĩka, na ndĩkie na kuga atĩrĩrĩ, o ũrĩa njugire, Senate na hau niĩ nĩ hondi maũndũ maya tũraria rĩ, tũtingĩaria if the Senate does it work. Senate nĩ ĩrute wĩra wayo. Ndatwarire petition ya haha, up to today it is still pending. Koguo twakiuga Senate ĩrute wĩra wayo na wa andũ aitũ. Inyuĩ Wanjikũ rĩ, Wanjikũ ũrĩa wĩ harĩa aririkana MCA aheo mbia ciake ciacoka rĩ, we nĩwe ũrĩthia hau, nĩ arĩgwĩka atĩ mũndũ mũthĩni rĩ, kaĩ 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 ngihoyagwo thakame. Niĩ sekendi ciakwa 30, tũgũkĩra andũ rũciũ nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Mũndũ agĩra mwĩhoko ona kwaritũha, rũciũ nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Thank you. Nĩ ngũmwĩta rĩngĩ na nĩgetha Good. Tũthiĩ na mbere na discussion na tũthiĩ na mbere na kwarĩria Wanjikũ, ona tũkĩaria nginya maũndũ national toguo ũrakiuga, na nĩgetha tũthiĩ tũtaũkĩtwo nĩ ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere, na MCA nĩ makĩrorwo nĩ maro Nĩ kũru Ũraigua icio no ũtangĩgĩthiĩ nacio kanitha. Aya, thank you. Nona ũrĩa anyua cai haha, ũkuona nĩ arekererie. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa mahinda macio twakorwo tũkĩnyitanĩra. DJ G nĩwe ũgũkorwo akĩorera mwaro nĩgetha tũterebe thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ mena nonsis mwaro wa ng'ethe kairĩtu ga kũrĩa Runda, na nĩ gagũkũne 600,000, nĩ 570 31 31 ciakinya hau. Nonsis na DJ G, over to you. Thank you, asante sana. Mũcara ũrĩa twĩnaguo ma. Nĩ Na tũraiga atĩrĩ Gathiĩ gathiĩ. Kanyamũ gaka gaka nĩ gathire, gaka nĩ gathire. CBC. DJ G. Kameme TV. Igucetio nĩ mũcitũ.